Mwena wa mjini Kutus County ya Kirinyaga nikuo maafitha Huduma Center kuma mwena wa Kirugoya manyitanĩire na wabici ya mũmbunge Gacoki Gĩtari gũkinyanĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa Huduma Center ya Kirugoya Stella Mũkami, marandĩkithia mũingĩ ũtungata-inĩ wa SHA, kuoya ibandĩ, kwamũkĩra ũtungata wa KRA hamwe na maũndũ mangĩ. Tuko hapa katika huduma mashinani ili tuweze kupatia ama kuwapea wananchi zile services ambazo tunapeana pale huduma tukiwa Kirugoya. Mũkami akinyiria mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra motungata maya hĩndĩ ĩrĩa mareho matũũra-inĩ. Ya kwanza tunapeana huduma za vitambulisho mpya, na pia kwa wale wanataka ku replace kitambulisho. Pia tunapeana birth certificate na death certificate. Pia tuko na NTSA, tuko na registration ya SHA, tuko na cyber services ambayo inahusu mambo ya health, inahusu mambo ya registration ya biashara, inahusu mambo ya registration ya e-citizen, na kitu yoyote ambayo unaambiwa uende kwa cyber unaingia hapa tunakusaidia. Mwena-inĩ wa maabitha kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gacoki Gĩtari makiuga hau kabere mũingĩ ũratumaga thabarĩ ndaya nginya mwena wa Kirugoya gwetha motungata maya, no rĩu nĩ magunĩkĩte kũreherwo huduma hakuhĩ nao. Services cia ituretete gũkũ Kutusi Wanjikũ nĩ arakenera mũno nĩ gũkorwo nĩ arabũthagĩra mathaa mingĩ mũno kwambata Kirugoya, akabuthira means of transport mange makaremo nĩ gũthiĩ kũgĩra services icio Kirugoya nĩ ũndũ matĩna mbeca cia transport na kuthi gwikara koguo na kugura tumae no ri tukire Kutusi nigetha tumanyibĩrie cost of living matuĩka magutungatĩra kuma gũkũ Kutusi. Turarĩ na ũritũ wa kuma aba kuthi nginya Kirugoya, no tha ici ũrĩa matuĩka nĩ meka wega na ngwĩciria thirikari magĩtwĩciragia mokage maita maingĩ tũtigatinda tũkithie Kirugoya mokage gũkũ Kutusi. Aikari magĩkenera motungata maya maugĩte nĩ mathomete maũndũ maingĩ megiĩ motungata ma thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus County-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.